ukatumatia nafasi. Naomba hawa watu tumia mwiko ya thĩinĩ kũu rũrigi-inĩ nyuothe mũrĩingĩra rũrigi thĩinĩ wakorwo wĩ nja nĩũkweherio. Mũmbi nĩ ũrĩkũ ũrĩa kwĩrĩtwo arahoithia? Ndio ukaa madam, mbona unakaa kwa umbali? Nitukwenda gukorwo twikiria ahoguo tugorwo twikiria tondu ndirenda gavana ruti hatire mundu turenda ona umwe tondu ndirenda gavana akorwo wika kire kwehera. Nani boss? Songa na huko. Mami, keti haraka. Wewe ukae hapa na mimi ukiitwa ndio utaenda. Ani noga ni uretwo. Ani noga ni aretwo. Yaretwo haria mwiso. Ani noga twina mubi haha no gutuhoithia ni ndimwira na nigetha tukorwo twi sawa. Na turenda andu othe mwiso. Anake aria othe nimuricoka mwiso tondu turirumirira laini ithui. Laini ni turirumirira. Mwarĩkia CHP wana gavana oka inyuothe nĩ mũgũthiĩ harĩa nona harĩa ona kana ũkai rĩu CHP ũkai rĩu tũrũgame harĩa ũkai CHP tondũ njĩra ĩyo nĩ yonekana gũtirĩ ũkũhinga ũkai ũguo harĩa CHP arĩa angĩ nĩ ndĩmwĩra wĩra ũrĩa twĩruta CHP ũkai tũrũgame harĩa CHP nĩ tũgũcokia ngatho nĩ wĩra mũthaka. Thank you. CHP nĩ tũkũmĩaho hau nĩ ndĩũka ndĩmwĩre wĩra ũrĩa twĩruta na kĩrĩa twĩna kĩo na wona gavana oka tafadhali andũ magerie kuoya moko na merĩ ũguo makĩmũgeithagia githĩ ti wega? Yes. Ĩyo noguo wĩra ũrĩa tũkwenda. Vajana yeye. Mada vajana yeye. Vajana yeye. Turenda twĩharĩrie nĩgetha gavana atũgeithie kuma harĩa ndũri otegĩ ũkaga harĩa kuona enaza o hawa watu wengine tafadhali tukae tusaidie gavana ndio huyo mheshimiwa naye hivyo akigaithanagio ũkĩaga moko ũguo ake mheshimiwa DJ weka wimbo DJ ora
DJ tutikonda guikara neguo no ni wega gukaribisha gavana oya iboko guo sokia thutha ira gavana karibu oya reke Adam getha tuhoithie karibu Kei tucokerie Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gavana kama ũndũ mothe twambaga kwaria na Ngai ũndũ ũtarĩ na Ngai ndũthiaga wega na maitho tũhoe Jehova mũthamaki mwega nĩ tuoka nyarĩrĩ-inĩ ciaku mũthamaki gũcokia ngatho nĩ rĩrĩa thĩ yombirwo mwathani nĩwoĩ gavana witũ nĩ agakinya gĩikaro gĩkĩ kĩa mũtũma mwathani Ngai witũ amũkĩra ũgooci nĩ maimĩte kũndũ kũnene mwathani Ngai witũ nĩ ũmekĩte maũndũ mega na maũtugi nĩ ũtwaranĩte nao mwathani ona kuma rĩrĩa kwarahũkire Jehova ũrĩ o hamwe nao kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio ona andũ aya othe mokire haha mwathani amũkĩra ũgooci nĩ ũndũ wao Ngai ti ũndũ wa kawaida gũcemania haha Jehova no nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ woĩ rĩu mwathani tũrerehe magũrũ-inĩ maku Jehova tũgĩgũthaitha mwathani twĩnyihĩtie tũrĩ atumia na arũme mwathani ũrotũrũgamĩria itu rĩrĩ rĩa mbura Jehova nĩguo gavana witũ eke maũndũ marĩa magĩrĩire Ngai kũrathima kĩrĩndĩ gĩaku Ngai kwanoka magavana ingĩ mwathani na tũtirĩ tuona toyo mwathani ũkũririkana ndungata ciaku Rabi amũkĩra ũgooci mwathani tũro mũgitĩire mwathani mwega tũro mũrũĩire haro ciothe mwathani ũraigire we nĩ worũagĩra andũ arĩa wĩamũrĩire mwathani ũyũ nĩ gĩtĩ wamũheire Ngai tikũgũra tikũhakana mwathani no ĩndĩ nĩwe watũheire kuma na igũrũ na nĩkĩo mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrarega nake Jehova ona matu moka mwathani no ũkũmũrũĩra Rabi we nĩwe ũrũagĩra ndungata ciaku mwathani twanamũhoera mwathani anahoerwo hitho-inĩ we ndoĩ Ngai no ĩndĩ we mwathani nĩ ũĩ nĩ wĩkaga andũ aku mwathani maũndũ mega anatwĩka maũndũ mega na maũtugi mwathani anarathima andũ na ngũkũ mwathani ciana ikona gĩa kũrĩa mũthamaki anarathima andũ nginya na ngũrwe mwathani ona anahonia mĩciĩ mĩingĩ mwathani ĩngĩ yathiĩte gũthira mwathani no nĩ watũmire mwathani ũmwĩkĩre mũrigo wa mĩciĩ ĩyo mwathani rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twamũrehe moko-inĩ maku na nyũmba yake mwathani we nĩwe ũĩ akiumagara ona agĩcoka mwathani twamwĩtĩria mũraika waku atũre nake mwathani haro ciothe tũre mũrũire Ngai rĩu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwathani tũririkane ona ithuĩ mwathani ona hĩndĩ ya kũinũka mwathani mũrathime na andũ ake othe mwathani arĩa marutithanagia wĩra nake mwathani twamũthaithĩra favor yumĩte kũrĩ andũ mwathani ona kũrĩ we Ngai mwathani nĩ egũtoria tondũ nawe nĩ watoririe arogũtũkia na atũkie nginya ciaku Rabi tũra nake tondũ wĩ Ngai na twahoya guo kwenda-inĩ kwa mũguo Jesu Kristo twahoya na twetĩkia tukihurira madamu ucio ruhi rwega tutikwenda guikana tukwenda gukaribisha gavana karibu sana gavana wetu tunakupenda pia tunakutambua gavana mheshimiwa wa hii area pia hata wewe tunakukaribisha all the MCAs nimeona wako area na nituona tuina chief na pia tuko na Madam Jane ndiye PA wa gavana wetu Kimana Wamatangi tuko na director Grace na wale viongozi wengine enforcement na lesson karibuni sana nataka nipatie mheshimiwa ndenda kunengera mheshimiwa ni undu wa iturire ni wega na nĩ tondũ ndegũikara twarĩkia nĩ gũthiĩ ihenya tũthiĩte na mbere karibu sana na nĩ ngwenda rĩrĩa tũrĩambia kũheana indo tũrĩkorwo tũkĩbanga CHP megũkorwo haha security othe megũkorwo harĩa nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie karibu. Thank you muno MC Your Excellency the Governor of Kiambu atongoria rĩa twĩnao na andũ aitũ mũrĩega Ngai nĩ mwega ĩra ũcio ũngĩ Kĩmani Wamatangi egũkũ ĩra ũcio ũrĩa ũkoragwo na mbia cia Kiambu egũkũ ithĩ ndũrakĩorwo na gathuti karĩa kĩrĩ nako ngwĩciria ngwaria ndagĩka ithatũ nĩ tondũ wa mbura
tondu wega ngwete maundu maria twikite njoke ngwete maundu maria tutekite. Your Excellency, ndagika imwe araiga twaria ndagika imwe, no wega kumwira atiriri ni tondu andu aya language iria maraigana ni tondu kwina mbura, thina ni bara ithe tiguo, thina ni bara. Asante mheshimiwa na pole sana. Andu murenga rigi Ngai ni mwega na hindu cio ni tugeithanie uguo na ngeithi cia wendo Mwathani. Thengio muno ndwitwo mutu ni ndina maundu ngenda kuga no mureke ndimaikarire uguo ndimwire uhoro wa barabara ni nguka nigetha tucire na ndicithondeke. Ni mbura njeterere iki atia gutera barabara thibitari ya guku ni ndimihete mbeca na maundu maria mangi, na tondu ni murona uria kuhiana muona twanjia kwaria tukuriro hana tutikuruta wira kinya ndina ngari cie barabara, ndina ngari na mbembe ndirahoye kinya haha gutambitie kura, ndina ngari na fertilizer nayo nigetha tuone kana megukinya haha na tuthie na njira nje. Ihoya riakwa tu no rimwe andu aitu aratakwa nyendete muno na ngoro yakwa yothe ya guku mutuma ni muruagirira na muhoere Ngai na njui ni tukuhotana. Mwana twanjia kuheana mbembe ici na fertilizer ri mutikae gukira tuhihinyane tondu tutingenda ningi gutuike ati ni twarangana mundu ni aumia tukite kugira indo turehirwo na wendo. Githe tiguo mwitikire tungoita mbembe cia tumia haria atumia mutu wanyu igwo haria kabere biu tuite atumia thane mugo utio mundu raido kata na kamutu ka ngano tuhamware itu fertilizer yanyu njige mbembe hau tuthie ihenya na thuri twanjitie na atumia na gutire andu meguka kukira meke mumu turokira raini imwe tugoka haria raini iyo na inyuothe gutire mundu tekuinuka na kindu ni tukwathika nigetha tuthie wega athuri twe hamwe. Githe ti undu mwega andu aitu ni undu wa ihinda riri ora ndona guku kuhiana mureke ngiuka guku ringi ona ndikunina ciumia igiri ndinguka ndimurehere indo cianyu twa mwandu aitu koguo mwitikire tubange ona ni ningienda muno twendane tukene tuigoce na tuine nginya ona tuhutani uguo I tell you no riu gutiehoteke tondu tugukorwo tukite haha ningi tunjie gutengerio ni mbura na mwage kuinuka na indo cianyu ni undu mwega. Haya twina heshimwa eothe ni heshimwa athure aya megukite nigetha tunyitane ai moko haria muri heshimwa inyuothe. Haya inyuothe na mwitikire riu tubangane nigetha wira uyu urutike. Githe tiguo andu aitu koguo haya we tupange watu ngari ha twanjie kubanga wega haria mheshimwa muceke mututeithie haria tubange ngari imwe hau nigetha ite karundo kangi kingi kirundo kingi na kingi tuke raini inya tuthiite. Haya tuthie na ihenya. Githe tiguo. Haya asanteni tupange namna hiyo haraka ona tugiria uge ti wega kwira gavana mwire yatiriri abarikiwe nyidai sechibi dereda mokorwo thutha mokorwo thutha ya riri mutigathie thutha wa thuri enda mayura muthie hau hangi mayura thutha wa tumia raini ya mbere andu aria merurigine tutire hamwe na inyue cokai kuria thutha tafadhali ne mutore inyue merurigine mwenja atumia cokai kuria muthutha ne mayura raini ya mbere raini ya mbere nginya haria atumia mari Jesse Guoya meha moco nĩnjũĩ no marĩtũgia tũthiĩ na security amwe matwehereria andũ arĩa mathiĩ thutha
ihenya nĩ mwĩyarĩra CHP nĩ mwĩyarĩra Ngai ndĩmuonie na andũ aya meha thutha anake kwa aya meha ngari-inĩ ya South tafadhalini nĩtũcokei mwena ũrĩa ũngĩ nĩtũcokei mwena ũrĩa ũngĩ wa anake tafadhali inyuothe mũthi mwena ũrĩa bataraica yaitwo harĩa mũico nĩgetha tũrehe andũ oro rĩu ihenya nani baba kuwa pale na andũ arĩa mareherio mwĩtĩkĩre tafadhali security inyuĩ mwana haha gĩena mũndũ ũrĩa ũkĩragia andũ magathiĩ raini mwakinya mwisho unaona wale wako kule hawa wako kando mahali wamekaa hapo mnarudi nyuma hivyo na ina ikaia terere ndemuonie wewe unaona mwe haha andũ aya raini marĩkia aya